kena mondo. I'm telling you. Investment ile ameketa ya time ri. Ndio yatumaga ugi atiri unireke hituke na mundu tondu riu ri. Yes. Ona he handu baba wa muguthite na Bible. Haria githaku-ini atuga ABCD. No tha muiretu ya moigwe. Nä atunyätwo wetereri na akatunyo mwihoko. Yes. Tondu nä etereire ihinda iraya muno na akona mwihoko iguru muno. Exactly. No agatuika na wake. hoku by the way ndå nä kå mä ona må ndå amĩonaga na akaheo. Yes. Mwihoko nä guo wonaga na ũkaheo by the way. Nĩ science wonaga he maũndũ wonaga iria ciĩtagwo telltale signs. Yes. Iria wonaga ũkona mũndũ ũcio by the way rĩ ino ingi kama no yumie atiri undu tigarite ona ngionaga taruo no ngana ngana nginya mori ngionaga mori na ni mori na tinjiaru ugakiroga menyo ino by the way na twana cigura ugakoraga ukona ino no kuhuta we ni uraro ukona ni ngaragu no mwene uraigua kiuga ati ndicenjagia ati ona ngire ona ri ki exactly ndicenjagia aibadiriki ukomenya ino ni ngaragu no we wa miroro uguo kamenya no ni ngaragu nakwambia no kamenya ni kindu kiega tondu riu nwagĩa na wetereri no kagĩa na ki na mwihoko wambĩrĩria kũmĩtungata wega wambĩrĩria kũmĩtungata wega ũkona na by the way angĩũka we mwene amĩone rĩ ona ĩtangĩkũmenya nake atangĩkĩmenya matingĩmenyana yes you never know. It happens. Koko hena kindu gitagwo wetereri na mwihoko na wetereri mundu ni kuwekaga atia kana mwihoko ni kuwekaga atia kuheagwo yes wambagie kuona signs icio kagia nayo ukambia kuona andu out hall wacoka runigi ukaigua ati muvira no agarurukana ndukubona ndukuraga mundu Onoko maiza mama komena thina at every stage. At every stage. Don't let that dog comment dogo by the way, and somebody was giving a story. And nirani tachire muno by the way. Atondo araugaga akari horo wa a certain family. Oguko bururi-ini witu wa Kenya tija wa Kenya. Oguko ne kaga the their neighbors. Na ni andu mugi uria mugiko muriganitie. Baba wao ri ni mundu wari mwandike ni government akiandikwo ni thirikari na aiko ni mundu rakiruta wira guko mabici-ini ma thirikari na aikorwo ati he really tried by the way na standard cia hindi iyo utigira ciana ciake ni cieka atia ni cia thoma wega ati ciana igiri ciana mugwanja 7 of them and among them were 5 boys and 2 girls 5 boys and 2 girls. The girl came in life. So they were at the back end. Siakinyira ithago. Magre massaging. Muthuri cio akenda gwika ati akenda kuoya moko iguru mutumia akimwira kaende kakiendanga. Mustire ukoigwa Mario massaging muthuri ugite nie kire nderire iria thino uciara mami ndukijaria baba na ujaria baba wanyu tuciarite brother akwa na tugaciara nginya brother yanyu riu no nginya tuciare mami mari mugwanja nake waciarirwo mami wao nake mutumia akiuga wathi atia kuja hapa oka ona ni mami aratinda akina ndura and God bless them. Na muthuri cio akerutaniria muno na standard cia hindi iyo na tene by the way ni miaka ino nyayo akiri o guku ndu gukiona na ni gwithomithia ciana icio no akimya maira ma metagwo ma thirikari ni mundu iciragia ati uigwa ati mundu cio ati aruta wira gwa thirikari ugecia maira mothe ma thirikari makome sawa ati maria manene kugona job group Ugona job group ene ndio ikoragwo cie kou koguo ati ati ni mundu arutaga ati wira ati munene ukirwa ati ni wira ati munene ati akanwe wari munene kana karani nenda makoragwo ku wabici-ini by the way utahota ku define wega uriekaga ni toria nyirira igite ni kuri koragwo na rat catchers wabici na gavana agoerwe wina ngogeo no marega andikitwo niki thirikari account ucio ko andikitwo ni thirikari account arutagira account wira ugacia nio maheagwo mamatenda maria manene job description yaku hari kana title yaku ri ratikacha
o ate muthurio cia kirwero muno no ne akoretwa akiruta naki na thirikari na thirikari no ti ate ni andu araigua andu ite ni uraigua mundu ati thirikari-ini ukamenya ucio ni mundu munene muno ku mundu munene no urugamirire department ya kuheana ki we andu wira wao kora we wa kuneanganiriria fairo akocio ni we guo wira wake kuruta fairo kuma ofisi ya human resource agatwara ya finance agatwara nga yako akoragwo ucio niguo wira wake andu cio kingina kaingi umona corridor-ini because they are always moving wa ikorwo baba anyu cio niguo wira uria arutaga nacio maita maingi no igwa ofisi-ini ungithie ri umwaririe ni akwira akabairo gaku ni ngukurorera ona baithe akoragwo esaga muno aria ni arehetwo marupurupu ariaga twakuhistani maundu muno iare ni thea na ni aragiriria nginya uria wikuria munene wake na akoragwo esaga mundu ucio tondu akoragwo esaga no gutuika ati ni agucemania na iruma iria irumagwo kuu ri ni hinya is very hard is very hard very hard na akiri kwa ngirigaca wabici ici cietagwo cia ngirigaca muthuri ucio so no akiona mundu ena guku cindi na ni andu angituika ona na access ya mbegu ati akuge ati ni arakuite ati mbegu cia kira cia ng'ombe iria cia gikiro kia iguru arathi arakiheana gwake tari nda maundu ma muthemba ucio but he really tried niguo mundu ucio araugaga the guy really tried gutigira ciana ciake ni cieka atia ni ciathoma wega ni mathoma na magithoma na agicoka haho hana ta marenda kurikiria ri yakimuteithia maikara ati kanyumba ka maturamu aigacenjia agikoya na ihiga akoya na ihiga ri agicoka riu koguo ni akoya maturamu magitia kuhutia thi riu makihutia magiikarira ki mabati magiikarira mabati na imagine nyumba yo by then ni kukurarerwo ciana mugwanja ti horo munene and he really tried na ciana ciake igioka wega muno by the way ugathomithia ciana ngai nake agakuhe grace ya ciana nacio igathoma igoka wega makambia kuona mawira here and there nginya iretu makona mawira here and there and araiga akaiga atiriri yani muturire wa muthuri ucio ri kuringana na uria mundu ucio araragia kauga ri it revolved around well being ya ciana icio ciake na ure akiuga atiriri miaka ino yoka ya kindu angatua ngakiri tutanoka ino thirikari ya yore ari ya uhuru ri muthuri ucio ni ekire atia ni aritaire aritaya ri nduheka yao makiheago handu akainukia mucii ri handshake ri ndakainukire na ndacokire kuinuka the retirement package yoka moketa meri uguo manyitanite the boy after kurera ciana mugwanja na guthomithia na ikona wira riu no nyina no mukawe mucii he decided I'm not going back to the village. It is time. The village come back to come to me. I hate eating lemons anymore. It's time to enjoy oranges and tangerines. The boy never returned home. That's a great man. Azoka gisagi gwikana niki atigitie gwikako andara gisigo thiko azoka gisagi na inuka gisagi atari kura yes eu tigucoka eu ni kura iritara riren haria riu nyamo no yokira haha riu aritaya ri he just disappeared he disappeared na tikora ati kuria kwira wati mundu amenyeka kuria ri aca ni kwamenyekaga ni amenyeka kuria ri he kundu oriire kwa mutumia ongi nake wakuirirwo yes na wari ona ciana ciaku kuigana ota icio ciake kanio tragedy yakiriu no you see with government pension there isn't much you can do you can do no ethire mundu wa muthemba ri tocio you eat the man slowly ucio mukuria mbeca icio kaora no ndagugwitia cia thukuru atagwitia kindu tuge ono kehetwo matano kana mataturi kana tuge ona wakiheo matano ma pension riu ukinyitira thukuru na thukuru thikũ ici nĩũraigua nĩĩrakinya igana rĩa kĩndũ yes ũbatara gũthiĩ kũndũ ũtarathomithia na kũndũ mũndũ atarakwĩra mume mũkanyue
Oya nĩ kani. Mũgacinithia kanyama umwe goko gatanuka na kĩni. Yeah. That's what the boy decided to do. Yes. Yeah. Rĩu we. Niora ati na ni amenyeka kuri orira na ni aramenyeka kuri na ti ati ndaroya thimu ni aroya nginya thimu na makaria na ciana maria nginya na ciana na muka riu tie ka muka ni maragia na no ni ora yes no these are another great Kenyan he just literally disappeared and waizoka musi gwikate gutike urathie gwika gweci agirisa ngeke muria tiriri the same environment all my life iria ngoretwo tengiekite nginya ngatigirira ati mathina maria me mucio ni ndamanine tondu ciana ndicithomete tondu riu ri gukwa riri na gukwakite ri ni kwao ni kugairwo yes gicagi india gaka acoka akandikwo ni thirikari yes ainukaga hau ainuka kuu akite riu ainuka kuu akite ucio ngwicira anyoteire ritaya gathuka mutwe ni enda gucenjia muta wajita yes and he must be a very clever boy tondu wa riri ayo retire yake na pension yake ri he decided riu ici tutiraria na nyina wa ciana na ciana ndathi town ndeu ndathie gwetha mundu yes and I think basically maybe he had yes makoretwo mari onake magitirithania uguo pole boss muciaka mwira wetere ndathie miakena retire ndiraraga gwakuo muthenya my dear nake kamana nie riu ndena ihenya ria guthie ku ona ingeruta kuihenya ngũgweterera niĩ ure the whole point is here yes niora arikia kuritaya neuma gicagi gĩa kwao kuria atũrĩte ndanacoka na ndanathie ati kundu ati kuraihu ati kundu kwina maica asa I think whatever he just decided to change is the woman tiatethi mutai-ini tauni na environment yes tondu uria araigaga atiriri the picture area hairu ya muthuri ucio na kou ri maundu maria ekaga ri ndari undu acenjirie tondu ati ona guthie mugunda ri no athiaga no areka atia no arathie koguo na kuo ni kwa mutumia ucio nake ni gwake tondu kuo akihikite exactly no riu ri oka kwa mundu riu ekwene riu ndari gwake ekwene no kuria riri ni kwa awindo yes we ni guka oka wanyita riu ni ta mundu okite haria kimbo nuona yes oka hau kimbo akora mutumia akwireirwo kou ni moyana nitiguo yes no aimaku hindi yo aima ndima-ini kuria araraiwa aturite ndima-ini yes kuni kwa turite maica make amoe kou riu ni oka haria kimbo mundu ucio ti mukenu ni mukenu ona gucenjetwo na gikorwo kamegunda-ini ni mukenu mundu ucio ti mukenu environment icio itingĩhanana riu ni aragicokire ndanagĩikara muno after gũkĩritaya and the soldier blinked last yes and he decided it's time now to go and meet the maker. Not the maker. Yes. The other ancestors who went before him. Yes. Because the maker, he has to wait for the trumpet. Anyway, the beauty ni atiriri. Ona muthuri uyu arikitie kuma kwa nyina ri kwa mukari arikitie gucomoka kou ri. It is how the children maratiritaga muthuri ucio. Yes. The relationship. Uria maramutiritaga. Tondu ni amathomithirie na makirikia na makiona mawira mega. Atiriri. Ona ta oguo tu. Nduyo na we mundu we na ihe ithano ni gucokanira ciira ni atiriri. Gutire mundu tenda kuhumuka. Mundu akagie baba. Mundu akagie muthe. Mathino akena thina. Aja. Na nduyo na nyenda kire kairete. No tiguo. Mathino akena problem. Aja. No akamute. Aja. No akaraga ya kuria. Aja. Ithithio tutiramuhe. Muthe atiganwa na. Muthe ndakaririo. Muthe ndakaririo. Na tondu nyuire tu ni nyumukona muthia mukwaria ndeto ingira kuuri. Cia muthe mutikanarie. No, he was given a hero's send off. Yes. Yeah. When ne athikirwo. He was buried.
Yes, that's another great Kenyan. No ne arorite miaka mugwanja. Kumayo pension. Muthuri ole mingi. 7 years. Eko rigana na nyota. Weza njira atiriri. 7 years. Wajiarĩrwo harĩa Isamara. Ithĩ tiguo? Yes. Hau nĩho rĩ. Wacoka thoguo kũgaĩra hau. Waka. Wĩna ĩka ĩmwe hau. Ndandĩkwo ngirigaca kũu. Wandĩkwo ngirigaca kũu. Worwo. Arĩa metagwo field officer. Nĩ ũkĩonagia andũ arĩa mekũhũra ndawa ici cia Syngenta. Tiwe wĩ kũu. Ũkĩmonagia Milibag. Na nyamũ ici na armyworm. Na armyworm tiwe wĩ kũu. Ũtũraga kũu. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Nyumũ area ĩyo. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. Ng'ania ngirigaca tondũ na twamwĩtaga ng'ania ngirigaca. Exactly. No rĩu wĩ kũu. Yes. Wathirikana na ciana ciaku cioka wega. Ciathoma wega. Na ciona mawĩra. Ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũnene in life. Yes. Apart ya gũthomithia ciana ciaku. Nĩguo ya nyũmba yaku igũrũ. Na mahiga na kothi 3 cia mahiga. Kothi 3 cia mahiga. Ũkaigĩrĩra maturamu. Koguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ona ndũrĩ wathiĩ wellness clinic. Ndũrĩ achievement yĩngĩ. You don't. Achievement yaku nĩ ciana ciaku. Ũguo. Gĩthomo tu. Gĩthomo. Yes, ciana ciaku. Na gũtigĩrĩra atĩ andũ a itũũra rĩaku nĩ marĩma ũrĩa kwagĩrĩire. Exactly. Yes. Wacoka wakira wona rĩu rĩ. Githĩ ndiaheo kĩrĩa. Golden handshake. Kana retire. Ndĩ agĩkinya. Yes. Nĩndanengerwo tũnyamũ twoka na pension ciathire cia ikũrũkire. Wathiĩ watarĩrwo kwa NSSF wona kwĩna cigana. Na kũrĩa kũngĩ igĩtaragwo. Yes. Na ĩkorwo no ko arĩ na nyamũ ciĩtagwo ngandũĩ. Iria kũhonokia mbia. Yes. Wagĩtarĩrwo. Wona weka mathabu maku wona tuoka rĩngĩ ta manana. Yes. Ũngĩtũcokia Isamara nawe kwaria ũhoro wa gũtirĩ. Ndigũthiĩ kũrĩa mandathi nao. Na nĩ ũkorire wĩna mĩaka 60. Na ũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga gũthomithia ciana. Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũũ. Yandire achievement ingiuga yakwa ĩngĩ. Mũthuri ũcio ndĩronia mũthuri mũũgĩ mũno. Ndathire ti atĩ nĩ gũthiĩ agathiĩ agethe atĩ kairĩtu. Aca. Atĩ moke marĩe mbia atĩ manange mbia. Aca. Athiĩ kwa mũtumia ũngĩ. Yes. Ũkuĩrĩirwo. Ciana nake nĩ thomu. Atiga wake rĩu. Ambe ahũrane na loneliness. Na kũu. Yes. Oke oĩ mũkuĩre rĩ. Akĩmũhe mbore njega. Nginya rĩu. Tondũ ũrĩa ndagĩkuĩrĩirwo. Ndinyime Isamara ndingĩaukĩrĩ nyaga. Wambie kwaria kĩabai. Mũthuri wokire mũciĩ ũyũ na tũtimenyaga umire nakũ. Arathirito wega umaga nja na Kĩnyatha. Yes. Tondũ wo gwaku rĩ. Ũkiuma nja na Kĩnyatha rĩ na nĩwaritaire rĩ. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Ithe wa Ngarĩ. Oi. Wĩho. Ndikĩrĩ haha nja. Ngaigua ũkĩra gwakwa ĩ. Ũke wone ũrĩa nyanya ciakwa ihana. Nĩwaritaire. Matigĩ kwa ihinda. Ngĩrĩo makũragaga. Tondũ nĩwe ngirigaca wao. Kĩrĩwe moĩ. Nĩwe meraga ndawa iria magũthiĩ kũgũra. Ithe tiwe. Yes. Eme ũkĩhũthĩra ũngĩ. Nĩwe. Na handũ ha gũthũkangia mbeca icio rĩ. Ithe ti umagare. Ũthiĩ ũcirĩre handũ hangĩ. Na mũtumia nĩ ũmũthomithĩirie ciana nacio rĩ. Nacio igaikara wega na iramũrora. Nĩ iramũrora. Yes. Na ndakĩrĩ ũndũ ũngĩ arakĩbatara. Onake nĩ agĩkũrire. Nĩ makorwo ndarĩ na maũndũ maingĩ we. Ũrĩa mũkuĩre na thĩna mũingĩ. Ũrĩa mũkuĩre na wĩna ma problem. Wajega ciana icio rĩ. They never. Yes. Ona mũthenya ona ũmwe. Atĩ gwĩtagwo gwĩka atĩa. Kũmalienate. Atĩ tondũ atĩ nĩ atiga nyina. Yes. They were in touch completely. Yes. Mahinda me mothe. Akwaragia nake ũrĩa maragia nake. Na kũmũria kana nĩarĩire. Na kana nĩakũnyua kĩndũ. Kana nĩ. Harĩa gũikara thĩ mũthee ndũkĩndũmĩre tirũ. Mũthuri ũcio ndaikaire wega ona kowe kwene. Na nĩambĩrĩria kuona Jerusalemu. Na nĩ ũrĩa mũtumia nake ena ciana. Nĩ ũkorwo nĩ gũikaranga tũmĩaka tũingĩ. Athire 7 years. Ake arahurũka. Yes.
Rarauruka. Riu ndure amagania ni atiriri, it is the command ya ciana ici ati even during the burial. Yes. The gutiari fracas, gutiari ki, and even nginya ni marekire ati kuu orire mutumia ociarie. Yes. Mathiko-ini. Nginya ndiragira ndiruri ati mundu arari horo wa Gikuyu kana arari horo wa ni akore kwaria tondu ciana nicio ciikarire ikiuga atireke miaka 7 miaka 7 muikarite na mundu makari miaka minini muthuri ningiona ukiringithania nake 53 ringi muikaranitie na mutumia waku hacari o muturite nake ri wakira wona mundu uyu tumenyanite miaka iri o mui tondu no ko ringi ona mugithoma nake oku we 6 ri niguo ari 3 yes oguo ni umui ni muikaranite nake makiria one 53 muikarite koguo ari kumenyana gwake nake ri mumenyanite nake miaka mingi gukira miaka 40 kana 45 muikaranite mwejuana tondu wa itura agire wa hau na gicagi utikikanagio kuraihu na ni wake mumenya yes na ni mwacoka muoyana muthuri ona wina 60 wera heano ni thirikari ri ni uguthie kira ona ndiraona munake muraiko wage kuona nake ndaneka wega ndaneka muthuri enjoy ni akirarekiria thio no kone kindu 14 amorire maita na double guciara uri tobia ni guthira turathira 14 tobia twakane guthira turathira na ramenya twathira ri wakoya kaltrathi ecoke na mucie wathikora wo bara kou kwa mawindo na mawindo ari wathikora go ru muikaranagia hau yes ni mukauma nja mukarimira nyanya na tari we ne ngiriaca koguo no nginya ko rimi urari top notch na wina ciana yes ciakwira guikia kanyamu nake windo nake na ciana iramuikia kanyamu mugaturanira yes kamugunda ke hau uguthie ukarokaga rucini kuruta mabiri ma kahua uguo na mona kimuthomithagia ino ni rutagwo ugatukuhuthira ndirani